Kĩroko kĩa mũthenya wa gatatũ kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa anake wa Othaya, ndege ici cia mbirarũ ikuĩte obitha arĩa marathũrima mĩhang'o ya meharĩrĩria. Kuma haha, obitha aya mohete thabarĩ o nginyagia kĩharo-inĩ kĩa Approved gũthũrima wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere magĩtongorio nĩ mũnene wao General Robert Kĩboci. Kĩharo gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũgakua andũ 15,000 na kũringana na kamĩtĩ ya kũharĩrĩria mathiko maya ti ageni aingĩ kuma nja wa bũrũri maratanywo gũgekinyia mwena wa Othaya. Mĩbango ĩrĩa rĩu ĩrĩho arĩ ya gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũgekinyia ũkahingĩrĩrio nja. No mangĩgoka makĩria no magatũkora na no tũkamamũkĩra na no tũkamaiga wega na nĩ tũkamahe ha gũikara. Kuma haha na hau nĩho ndĩrenda tũtherie mũno nĩ atĩ igongona rĩothe rĩkarĩkĩra haha. Mũciĩ no gũthiĩ kũmũthika na andũ arĩa othe arutire wĩra nao nĩ magakorwo na mweke wa gũkĩnyitanĩra na bamĩrĩ na mũhĩrĩga na andũ a itũra kũmũhurũkia na gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Hakuna kadi ambayo inapeanwa kuingia katika haya mazishi, so kila mtu amekaribishwa. Milango itakuwa wazi kwa kila Mkenya ambaye anataka kuja kutoa heshima zake za mwisho hapa Nyeri. Oho marauga nĩmetĩkanĩirie mwĩrĩ wa President Kibaki ũkarutwo kuma nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee na gũtwarwo na ngari nginyagia Othaya no ti kũmbũkio na ndege ta ũrĩa kũratanyagwo. Mũtaratara ũrĩa wĩho ndagĩka ĩno tiga ũcenjirie nĩ gũka na bara, no tũtingĩkĩmwĩra bara ĩrĩa tũkagera tondũ ũcio nĩ ũndũ wa ũgitĩri, no no tũgagĩũka na ngari nginya gũkũ, ũcio nĩguo mũbango ũrĩa wĩho. No nĩ tũrenda gũkiuga tondũ gũkũ ti kũraya niĩ ona niĩ ndoka na ngari, na ndoka na mathaa 2, no tũmorie nao moke na ngari ningĩ makĩone bũrũri ũyũ wa Gĩkũyũ ũrĩa wĩ mũthaka, ndwagaga maĩ kana mbura, ta rĩu nĩ muru, nĩ mũthaka mũno, moke makĩonaga. Kuma Nairobi nginyagia Othaya, maabitha ũgitĩri maugĩte nĩ meharĩrĩirie gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ, noho gũtigĩrĩra mũthenya wa Juma gũtigakorwo na mũhatĩkano wa ngari. Tumeweka mikakati inayofaa ya security na tunatarajia kuwa watu watakuja kwa nidhamu na tutampatia rais wetu wa tatu heshima zake za mwisho zinazofaa. Mũngĩririkana nĩ atĩ mũthuri ũcio gwĩtwo President Mwai Kibaki arĩ mũndũ mwĩnyihia mũno, mũndũ ũtarĩ ngoga kana gĩcacĩ, na ũrenda gwĩka ekaga na njĩra ĩrĩa hũthũ mũno na ũndũ ũcio ũgekĩka wega. Thengiũ Wambui. Hema ĩno ĩtanyĩtwo gũgakua andũ 15,000 arĩa magakorwo mekinyĩtie gũkũ mũthenya wa Juma igongona-inĩ rĩa mathiko ma President Kibaki. Arĩa mareka meharĩrĩria maya marĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ gũgĩkinyĩria mũthenya wa rũciũ maũndũ mothe nĩ magakorwo marĩ marĩkĩrĩru. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Othaya kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.